Thikũ ithano thutha wa kwĩrĩra aikari a Kiambu nĩ akũrehe macini njerũ thibitarĩ-inĩ wa Gatundu Level 5, Gavana Kimani wa Matangi nĩ ahingĩte kĩĩranĩro gĩkĩ na kũnina kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa matũire matetete kumana na wagi wa macini cia bata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Na tumeleta hizo mashini, sio kuleta leo peke yake, tushalete na zimewekwa. Watu wa kwanza waishahudumiwa, x-ray watu waishapigwa. Tumepata mama mjamzito ako kule kwa ultrasound akiangaliwa. Ile CT scan tushachukua ripoti yake pia ya kuhakikisha kwamba pia naye imewekwa zile vitu zinazofaa. Tulikuwa tuna shida nyingi sana kwa sababu tulikuwa tunapeleka wagonjwa wetu huko nje. Wakiwa wanatakiwa picha tunakuwa na masida. Mashini nyingĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ cirarutaga wĩra na ũguo arwaru makagĩa na ihinda iritũ. So leo government hakikisha alisema ataleta na ameleta mwenyewe. Kwa hivyo mimi ya muhimu kwangu ni kwamba watu wetu watapata matibabu ile inayofaa. Wakena muno ni ũndũ wa muthe Kimani wa Matangi gũtũrehera macini gũkũ, rĩu tũtirĩthia gũtinda tũgĩthĩnĩka thĩka. Ona ta rĩu ndĩ nĩ mwana gũkũ mũrwaru na aratwarĩtwo thĩka, na rĩu ndĩ twakena na mwathani agocwo. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana macini ici, wa Matangi augĩte arwaru nĩ marĩtigaga gũtũmwo thibitarĩ-inĩ cia mũndũ kĩũmbe nĩguo kũrigitwo. Nĩ ndakena mũno tondũ nĩ tũrokaga thibitarĩ rĩngĩ tũgatũmwo mbica na nja, na rĩu tũtirĩtũmagwo. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mũnene witũ gwĩka ũguo eka. Ongereire atĩ gũcerithĩrio kwa mbeca cia kaunti nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩka mĩbango ĩno ya kũguna mũingĩ. Maũndũ mothe marĩkoragwo me gũkũ. Mũndũ arĩkia gũka maũndũ make mothe arĩhingagĩrio gũkũ ategũtũmwo na kũu na kũu. Arĩhingagĩrio gũkũ na magatuĩka ma kũrĩkĩrwo gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Gacathi.